Wapi kelele ya Yesu? Nasema wapi kelele ya Yesu? Wapi kelele ya Dama Mobile Spares? Namokenete ndikairetu gaka goka kuigithia goko Githurai. Ndimorona nikamwendete. Tamakagatigite Zimmerman, gagatiga Kayole, gagatiga kuu kungi, gagoka Githurai kia 45. Mutikiuga karathimo. Ngai aragutheremia mwana witu.
na orokinya kuingi na kuingi nginya kuu ndagweta rĩtwa-inĩ rĩa Jesũ. Njĩtagwo Pastor Ann na ndĩ mũrata wa Ndama na Ndama Mobile Spares, na ngũkwĩra ũrotherema na tondũ twĩna rwĩmbo rwerũ biũ na nĩ ũroneka rwĩmbo-inĩ rũu na nginya karango akoneka, twĩtĩkĩrie tũhutie tu o kamasitu. Amen. Leo ni tondu wa tha cia Ngai muthenya wa umuthi we officially open Ndama Mobile Spares Githurai branch in the name of the Father, the Son and of the Holy Spirit. Amen. Ni tondu wa tha cia Ngai na wihokeku wa Ngai twahingũra mĩrango ya gĩkeno ũmũthĩ in the name of the Father, the Son and of the Holy Spirit. Amen. Wapi wafanyikazi? Mafuta